Yes. Habari zenu? Tomogeithie ciarĩera-inĩ. Tumukumia Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Kana bara ĩno ya Thika Road ũguo ũke. Wĩgonyete ũke ũingĩre mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Wone o twĩrathimirwo. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Nĩguo. Na ndakaiganana na mũndũ na tũgũtũra tugaga ũguo. Na gũkũ gwake tũtikaima. Gwake gũtirĩ hathara. Gwake no baida. Tia gũthaka na mũndũ teng'agĩrĩra o ndagĩka weciria. Na tisho ũguo. Tia wakirakira. Nginya mwana amire bara. Kĩhũrwo na gĩboko ũguo. We Ngai rora mwana ũcio ahũrwo. Rora ũrĩa akunyangwo nĩ andũ acio. Ũka ũndũ kanini. Na mũndũ ũcio ndagagũcokorokithia. Akwĩre thiĩ. Ũke rũciũ. Kana we ĩka ũguo hũrĩra mande. Kana ĩka ũguo nĩ ndaremwo. Githĩ ũcio ti mũthuri mwega mũno. Nĩ mũndũ mwega. Na nĩ ndĩciragia ũhoro wa Ngai koni arĩ wa ofici. Tuge ta kũrĩa taũni. Kana o taũni nĩ arĩ wa ofici. Ũreciria handũ hako hahana atĩa? Nĩ raini. No meru angĩ mũndũ kũrĩ ũngĩthia hau kuga atĩrĩrĩ werĩ wanjĩrire njũke gũkũ Monday. Ndanjirie gũka gũkũ February tarĩki 2. Na rĩu twĩ November ũguaga atĩa? Kawendaga atĩa? Kawendaga atĩa? Nduge ũrĩa wendaga. Ndũnjĩre ũrĩa wendaga ni ũtĩa. You see? No Ngai ti wa mũndũ. Ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Ũguo Ngai ũcio no wa kũgocwo mũno na Ngai ũcio no wa kwambarario mũno na gũtĩo na Ngai ndatangatangagwo oro ũguo. Nĩ wega kũmwĩnyihĩria na kũmũrongoragia kaingĩ ma o rũcinĩ. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. We mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga we ũtwaranaga na ithuĩ. We ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na gathuri nĩ ũgĩte ngumo. Inbox iria ndĩ nacio haha mũthuri nĩ a lot of inboxes cia ndwĩrĩga. Ndiĩrĩga. Nĩguo. Na Reverend Patrick nĩoka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũmũhe ihinda akũgeithie. Arĩkia gũkũgeithia nĩ njũĩ nĩagũtũhe mũgate. Na nĩngwenda ngũririkanie gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Golden Ridge Well me harĩa Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite borithi ya Kasarani. Na nĩ marathondeka mũndũ makamũtura mũno toguo ũrona Patrick ahana. Nĩho. Gathuri ũturĩtwo. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ũrarĩ harĩa hana umi. Golden Ridge Well. Na nĩ marangenia mũno na njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩhũra thimũ anake na airĩtu anini arĩa makoretwo magĩthiĩ kũria kana no mebundithie wĩra ũcio hau. Na nĩ ndĩrehoka angorwo ndirahĩtia mũno kũrĩ makambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. O thikũ icio igĩrĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Golden Ridge Well. Na marabundithania barbershop, hair dressing, all types of nails, pedicure, makeups, na manicure, na facial, na massage, na body scrub, na waxing. Kwa jahu ha massage haja kaga. Umira umoyo. Ukaigua watugwo wega. Kainuka wekana. Na kũrĩa Golden Ridge Well gũtikoragwo na makĩria ma massage. Nĩ wanyitũra ndauga? Nĩ professional. Ndũĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ nĩ gũkoragwo na makĩria ma massage. Nĩ beyond massage. Beyond massage. Ũgakoraga nĩ ũtuĩkire tempted. Na nĩ ũranyita. Gũkũ ũrekwo massage marĩa mo mega. Massage godly. Ngegũthĩre kiugo kĩu. Nĩ kĩo kũhũthĩra professional. Nĩ ũranyita. Na nĩ mekaga indo ciĩtagwo waxing. Na namba yao ya thimũ nĩ 0792 546221. Twara mwana hau. Nĩatige gũikara mũciĩ. Nĩguo. Gũikara mũciĩ gũticiaraga maũndũ mega especially ciana iria cirĩkĩtie cukuru thutha ũyũ. Na nĩ mũrakĩona mũhũro ũrĩa tũrĩ. Ngai witũ amũrathime na amũike wega. Tũgeithie. Tũgeithie wega wĩnyihĩtie no ũguo. Mwĩroreri. Karibu sana. Mwĩroreri witũ wa nĩkĩo kĩigaga TV. Ndakũgeithia na ngeithi cia mwathani agocwo. Amen. Nĩ ni wanyu Reverend Patrick na mbere nĩ kũhoya mũhera. Nĩ njũrĩte mũno. Nĩguo. No nĩ wĩra wa Ngai wĩingĩhĩte na no inyuĩ mũkoretwo mũkĩndũma. Nĩguo. Koguo ti kũra njũrĩte. Hau ti anga. Nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩhe wĩra wa gũthiĩ mĩciĩ kwanyu arĩa me bũrũri wa nja makandũma mĩciĩ-inĩ kwao. Nĩguo. Na ngathi na ngatungata Ngai na njĩra nene. Yes.
Leo mothi ni ndimwetheire kanya niguo nyingi njuke muhe mugate wa kuria thiku cigana ona iria ngukorwo ningithiete gutungata na tugacokeria Ngai ngatho. Reverend Patrick kuma Zimmerman, yes, kigongona-inĩ gĩa Priesthood Fellowship Church, yes, na nĩ ndĩmwĩraga nĩ House of Testimony, yes, ĩrĩa Ngai atũheaga nĩ tondũ wa gũtungata Ngai. Mwathani amũrathime, amen, na Mwathani amwĩke wega, amen, na no ho ngũmwĩra nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũrathime mũrũgamĩte na kĩgongona kĩu gĩa Zimmerman, nĩ mũragĩ support na njĩra nene. Jehova Ngai aromũrathima, Ngai aromũhe Ngai aromuonera gĩtũmi gĩa kũmũrathima nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra wake. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ndoka nguĩte mũgate na cai, andũ marĩanĩrie na manyuanĩrie nĩguo. Na to add on that, nĩ ngũcokia ngatho, nĩ twarĩtie ũhoro wa crusades iria wĩkaga, na tũkiuga Patrick nĩ macini akomboraga, na macini icio akomboraga ciringi 13,000 each and every Sunday. Na nĩ twakoretwo tũgĩcokanĩria mbeca cia macini. Ndikwamba kwaria ũhoro wa mbeca cia macini, ngwenda njarie ũhoro wa mbeca ici ciringi 13,000. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga na Patrick each and every Sunday, kona mũndũ nĩ aruta ciringi 2,000 ciake 2 akaruta 1,000 akauga ongerera hau mbeca-inĩ cia crusade. Nĩ kũrĩ mũndũ wandũmĩire mbeca niĩ mwenyewe personal kamburi ciringi 13,000 njikĩrie Patrick. Actually ahũrĩire thimũ akĩnjĩtaga Patrick, ngĩmwĩra ti Patrick nĩ kamburi ikia namba-inĩ wengĩ, akĩnjĩra aca nĩwe ngũikĩrio nengere Patrick. Niĩ ngĩikĩrio 13,000 na ngĩtuĩka tempted mũno tondũ ndiarĩ ona kĩ, no nĩ ndacokire ngĩkĩnengera Patrick mbeca icio na tũgĩka crusade. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo na ũtheri, nĩ wega gũkorwo na ũtheri. Ngai witũ amũrathime mũno, na crusade tũtitigĩte gwĩka, na macini tũtitigĩte kũgũra. Patrick nenda macini cia kũhunjia Ngai. Ithuĩ tũtirenda kũmenya ũrĩa andũ maugaga, ũrĩa andũ maragia ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai, ũrĩa andũ maragia ũhoro wa Kristo ũrĩa gũtagĩrĩire, ũrĩa andũ makoretwo mahũthĩtie kanitha na kũnyarara. Atĩ ta hĩndĩ ĩno ũranyararwo, ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrũgamĩte naguo kĩndete, na nĩkĩo tũtaraconoka gũka kuga atĩ nĩ tũrenda mbia cia kũgũra macini, na macini icio tũtiragũra tũtware gwitũ, tũragũra tũtware nyũmba-inĩ ya Ngai, tũhunjie Ngai. Na niĩ njũkaga haha ngeka ũguo, ti atĩ niĩ thomaga kwa Patrick, aca nĩ ndĩ kũrĩa thomaga, na macini icio ciagũrwo citikũrehwo gwitũ kũrĩa tũthomaga, cigũtwarwo kũrĩa Patrick athomaga, tondũ ona kũu nĩ tũrenda Ngai ahunjio. Ũguo we ũrathiĩ na mbere na gũsupport Reverend Patrick, tuendelee nani, na God atakubless. Amen. Karibu sana. Thank you sir. Tugaithanie tutiregaine. Icio keithi cia wendo wa Jesu. Amen. Nashukuru. Thank you. Amen. Niĩ nĩ ndoka haha ndehete ũhoro, na ndoka nguĩte ũhoro wa thimo. Thimo nĩ kĩmũndũ wa Ngai. Thimo ingĩtua gũtaũra nĩ, thimo nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkuĩte ũhoro mũingĩ, no nyiza, na ũhoro ũcio ũkaheanwo na thimo, na no nginya hagĩe na mũtaũri wa thimo ĩyo nĩgetha aheane ũhoro ũyũ mũingĩ. Na no njũke na njĩra ĩngĩ, ngwĩre nĩ kũrĩ andũ matemaga mũndũ na thimo. Actually nĩ cio temani. Very good. Nĩ cio temani. Tũgere gacĩra kau. Nĩ kũrĩ andũ matunaga thimo, ta kĩone kĩugaga nĩ gĩagĩciarĩire kwao, ndarenda gũkũgweta rĩtwa, nĩ gĩabutirwo, nĩ acokire gĩcagi, tũrahoyaga na ndaiguĩkaga, ndacokagĩrio mahoya. Thimo iria tunagwo nĩ andũ nacio nĩcio cioka ndoka kwaria ũhoro wacio. Mwathani atũteithĩrie. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ thimo tunagwo, Ngai andũmĩte haha njuge Ngai nĩ egũcikinyia mũico. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũguthũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12. Ezekiel 12 na tũkwambĩrĩria harĩ mũhari wa 21. Na nĩ Mwathani akĩarĩria na Ezekiel, na akĩmũhe ũhoro. Tuhe ũhoro. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, Mwathani akĩnjarĩria ni Ezekiel, rĩu ararĩrio mũthĩ Patrick, akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũyũ ũrĩa thimo ĩno ĩtemaga bũrũri wa Isiraeli ĩmenyithagia. Mahinda no kũhĩtũka marahĩtũka, nacio cioneki no gũtuĩka iratuĩka cia tũhũ. Amen. Amen. Ngai akĩarĩria Ezekiel akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, nĩũĩ ũhoro wa thimo ĩno ĩtemaga bũrũri wa Isiraeli, na rĩu bũrũri wa Isiraeli ũrĩa ndoka kwarĩrio mũthĩ-rĩ, Mũisiraeli nĩwe kambũri, Mũisiraeli nĩ mũhonoki ũyũ ũranyindorera, Mũisiraeli nĩ mũcirika ũyũ ũranyindorera, nĩ mũndũ ũyũ wĩ Kenya na ũtarĩ Kenya. Nĩwe maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩũĩ thimo ĩno ĩtemaga
Rĩu we wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Yes. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũtũmaga andũ magũteme. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ andũ mamũtemaga nako. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ. Thimo ĩyo nĩ ĩno atĩ mahinda nĩ mahĩtũku. Yes. Mahinda nĩ kũhĩtũka marahĩtũka. Yes. Ona cio cioneki igatuĩka cia tũhũ. Nĩ kũrĩ na cioneki andũ manakorwo nacio. Yes. Na cioneki icio mahinda nĩ mahĩtũkĩte maingĩ. Yes. Na cioneki icio igakorwo nĩ cituĩkĩte ci cia tũhũ. Nĩ kũrĩ kĩoneki wonete gĩa kũhika. Yes. Nĩ kũrĩ kĩoneki gĩa kũhikania. Nĩ kũrĩ kĩoneki gĩa kũgĩa wĩra. Yes. O mũndũ nĩ arĩ kĩoneki anakorwo ena kĩo. Agire na kĩo Januari. Yes. Na mwacio magĩaga tũkĩrũgia mwaka. Na mũndũ akandĩka nginya karatathi. Maũndũ marĩa ekwenda Ngai amwĩkĩre. No nginya mũthĩ ũyũ cioneki icio nĩ cituĩkĩte cia tũhũ na mahinda magacoka na thutha. Yes. Nakĩo kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩcio atĩ maandĩko mangĩ makoiga atĩ thimo ĩno nĩyo ĩtemaga bũrũri wa Isiraeli. Yes. Koguo we nĩ kũrĩ na thimo ũkoretwo ũgĩtemwo nayo nĩ andũ. Kamburi nĩ kũrĩ kaũndũ andũ magũtemaga nako magagũcambia mũno magagũtema wĩ andũ-inĩ ũkĩigua nĩma nĩ ndagurara na mũndũ ũratemwo nĩ mũndũ gĩa kĩronda akagurara ngoro rĩtwa rĩake rĩrogo no gũkorwo nĩ mwana ũtagĩaga rĩu andũ nĩ magũtemaga na njĩra ĩyo magagwĩta thata no gũkorwo nĩ wagĩire mwana wĩna disability rĩu andũ magũtemaga na kaũndũ kau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ mahinda nĩ mahĩtũku nĩ macokete thutha. Kuma wahika nĩ mahinda maingĩ macokete thutha. Kuma wabutwa wĩra nĩ mahinda maingĩ macokete thutha na andũ makĩgĩa ũndũ wa gũgũtema naguo. Hĩndĩ ndaikarĩte stage nduthi-inĩ harĩa ndakuagĩra ngĩikara mũno itegũkua. Hĩndĩ ĩrĩa wakuaga na nduthi mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngoma njerekeire ngũtinda stage itegũkua. Andũ mokaga makandema na thimũ ici ndĩraria ũhoro wacio. Mũndũ akoiga niĩ ndigũikarĩra mũndũ wĩna kĩũndũ ũngĩ agakwĩra nduthi mwaranĩrire mũkaguo na mũndũ umĩte nyũmba atarĩ mũkenu ndakuaga. Yani tumia rĩtwaragia ũguo wĩna nuks bas. Thimũ icio nĩ ndatemagwo nacio mũno na nĩ cũrũ ndĩrenda andũ ma-understand ũhoro ũrĩa tuoka kwaria waguo wa thimo. Mwathani arogocwo watuĩtwo marĩtwa na nĩ kũrengwo na thimo no ũkaigua biũ thimo icio nĩcio nini cierekeire. Rĩu Ngai akĩarĩria Ezekiel akĩmwĩra thiĩ wĩre andũ a Isiraeli arĩa maunagwo kana matemagwo thimo ta ici na thimo icio matemagwo ciarĩ irĩkũ meragwo atĩrĩ mahinda nĩ mahĩtũku. Mau nĩmo maũndũ marĩa matemagwo na Mũisiraeli. Rĩngĩ nĩ makĩmenya he mũndũ ũrahoya ũkoretwo akĩhoera ũndũ fulani he mũndũ ũkoretwo akĩhingĩra ũndũ fulani he mũndũ ũkoretwo ũguo nacio cioneki no igatuĩka cia tũhũ. Makĩrwo mahinda nĩ mahĩtũku na no kũhĩtũka marahĩtũka nacio cioneki no gũtuĩka iratuĩka cia tũhũ. Nĩ kũrĩ andũ matwĩrĩte ona ũmũthĩ cioneki iria twĩ nacio nĩ cia tũhũ nĩ tondũ wa mahinda marĩa macokete thutha witũ. Rĩu Ngai agĩtũma Ezekieli akĩmwĩra thiĩ kũrĩ andũ acio maunanaga thimo na arĩa maunĩtwo thimo ũmere ciugo ici. Mwari wa 23 ũkauga atĩrĩrĩ thiĩ ũmere atĩ Mwathani Ngai aroiga atĩ nĩ ekwagithia thimo ĩyo kĩene na ndĩgacoka gũtũmĩrwo thĩinĩ wa Isiraeli rĩngĩ. Tambo kinye hau. Mwathani akĩra Ezekieli rĩu thiĩ kũrĩ andũ acio ũmere atĩrĩrĩ thimo iria makoretwo makiunwo nĩ andũ amoiga mũtingĩgĩa mũtingĩtuĩka ndũngĩhika ndũngĩhikania ndũngĩgĩa biacara ndũngĩgĩa thayũ thiĩ ũmere atĩrĩrĩ nĩ ngwagithia thimo icio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndoka kũrehera mũndũ ndũmĩrĩri mũndũ unĩtwo thimo akaga thayũ akaga gĩkeno agakorwo eyonetwo nawe mwene nĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ nĩ tondũ wa thimo iria akoretwo akiunwo. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga Ezekieli akĩrwo rĩu thiĩ ũmere nĩ ngwagithia thimo ĩyo yaku atĩ kĩoneki nĩ gĩtuĩkĩte gĩa tũhũ na mahinda nĩ mathiĩte mũno. Thiĩ ũmere nĩ ngwagithia thimo ĩyo kĩene ndoka ũmũthĩ kwagithia kĩene thimo iria ciothe mũkoretwo mũkiunwo nĩ arĩa mamunaga thimo nĩ tondũ wa thĩna wanyu nĩ tondũ wa mũrimũ nĩ tondũ wa kwaga wĩra ndagithia thimo icio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nakangwĩra mũndũ wa Ngai kwagithia thimo kĩene nĩ gwĩka ũguo kũronekaga gũikarĩte akahingia
kagwo thimo ĩrĩa ĩkaga kĩene ũkoragwo ndũngĩgĩa ũkagĩa thimo ĩrĩa ĩkaga kĩene ndahoya ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya kahinda kau gacokete na thutha matukũ macio macokete na thutha rĩu Ngai arokũhingĩria nĩguo agithie thimo icio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ na thimo nyingĩ tunĩtwo nĩ andũ Ngai aroiga rĩu nĩngwagithia kĩene thimo iria ciothe mũkoretwo mũkiunwo inyuĩ andũ a Isiraeli nĩ mũkoretwo mũgĩtemwo andũ nĩ moĩ gũtũtema na mĩario andũ nĩ moĩ gũtũtema na nyĩmbo ona rĩu nyĩmbo nĩarutwo cia gũtemana no Ngai akoiga atĩrĩrĩ nĩngwagithia thimo icio kĩene Ngai arowagithia thimo iria unĩtwo kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ũcoke ũmere atĩ mahinda nĩ maroka na me hakuhĩ na kĩoneki o gĩothe nĩ gĩkũhinga ũcoke thiĩ wĩra Isiraeli atĩrĩrĩ ũcio ũkoretwo agĩtemwo ũcio ũkoretwo akiuna ũthigo thiĩ mwere atĩrĩrĩ we Ezekieli we Reverend Patrick thiĩ mwere atĩrĩrĩ mahinda nĩ maroka rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo mahinda nĩ maroka ona me hakuhĩ na niĩ ndoka gũkwĩra atĩ mahinda ma Ngai nĩ maroka ona mahinda macio me hakuhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwa Ngai gũtirĩ kũraya Ngai gũtirĩ gũkuhĩ Ngai yuga nĩ egwĩka Ngai nĩ ekaga rĩu araiga thiĩ mere mahinda nĩ maroka ndoka ũtangathĩre mũndũ wa Ngai mahinda ma Ngai nĩ makinyĩte na mahinda ma Ngai nĩ maroka ona me mũromo-inĩ me hau aikarĩte kĩoke gĩre kũiga mahinda macio maroka nĩ makĩoneki gĩothe kũhinga gĩothe rĩu thĩna nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ wakorwo na kĩoneki tondũ nĩ ũrabatara gũkorwo nakĩo nĩ ũrabatara gũkorwo na kĩoneki gĩa kũhingio nĩ Ngai angĩkorwo ndũrĩ na kĩoneki wĩ thĩna-inĩ Ngai akũiga mahinda nĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngahingia kĩoneki o gĩothe ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo wanakorwo na kĩoneki no matter how huge the vision was gũtiramakania kĩoneki kĩarĩ kĩnene atĩa ngĩrĩga mahinda nĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa ngahingia kĩoneki o gĩothe no gũkorwo ndũrĩ na wĩra ũmũthĩ Ngai arohingia kĩoneki gĩa kũũgĩa no gũkorwo wanagĩa na kĩoneki gĩa gũkorwo na ngari na mothe no ũrigwo ũndũ ũcio ũngĩhinga atĩa Mwathani arohingia kĩoneki kĩu amen rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo mahinda nĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa niĩ Ngai ngahingia kĩoneki o gĩothe gũtiramakania kĩarĩ kĩnene atĩa kana kĩarĩ na wari atĩa no kĩoneki kĩu ngega mahinda nĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa ngahingia ndakũhoera ta mũnabii wa Ngai Mwathani arokũhingĩria kĩoneki gĩothe nĩma kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ makorwo magĩkuna thimo no ndoiga atĩrĩrĩ Ngai arokũhingĩria kĩoneki kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũingĩria cioneki cia gwaka manyũmba mũingĩria cioneki cia kũgĩa na mĩciĩ mũingĩria cioneki cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja gũtiramakania mahinda marĩa mahĩtũkĩte no Ngai arauga nĩngahingia kĩoneki o gĩothe ngera mũhingĩria cioneki 24 kauga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ-inĩ ruothe rwa Isiraeli gũtigacoka kũiguo cioneki cia maheni ona kana ũrathi wa mathara taigwe rũrĩrĩ-inĩ rwa Isiraeli na Isiraeli na ithuĩ tumbũraga Jesũ nĩ Mwathani atĩ gũtigacoka kuoneka cioneki cia maheni rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo kana ũrathi wa mathara rĩu ĩkangwĩra mũndũ wa Ngai nĩ kuuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na kĩoneki rĩu we wĩ mwene ũkagĩa na kĩoneki gĩgacoka gĩgaikara wonaga nĩ kĩa maheni hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai ndoka haha ndera mũndũ nĩ ekũgĩa nĩ egũtuĩka ona ũnabii ũcio nĩ wa mathara come on ũndũ ndĩrenda kuuga mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndoka haha ndarathĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ona ndahoera mũndũ no ũndũ ũcio waikara ũngĩkahinga mũndũ ũcio ona nĩ athiaga akaruta wĩira ona akoimbũra ũrathi ũcio na mahoya macio nĩ ma maheni ona ndungata ĩyo ya maheni no ta iria ingĩ rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo no kĩoke gĩgĩkũiga atĩrĩrĩ no ũthiĩ ũmere thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli na Mũisiraeli nĩ we wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani nĩ we ndĩrahunjĩria mũthĩ rĩu thiĩ ũmere gatagatĩ-inĩ kao gũtikoneka kĩoneki kĩa maheni nĩ kwanoneka cia maheni no rĩu kuma ũmũthĩ no kiugo kĩrĩa ndarehe
Goti undu wa maheni ukoneka hindi ingi tondu cioneki ni ikwambia kuhinga tondu urathi ni ugucoka kuhinga ndamurathira mwathani aromutongia mwathani aromutwekire mwathani kwigwatira kiria mwana hoya na urathi ucio uraga gutwika wa maheni hindi ria Ngai agukahingie tuthi na mbere 25 kauga atiriri ni gukorwo nie mwathani njaragia na ndaria ngahingia uria njugite itegwetereria cokera ringi ni gukorwo nie mwathani njaragia na ndaria ngahingia uria njugite itegwetereria ati ni gukorwo nie mwathani njaragia na ndaria ngahingia tabathikiririe ni gukorwo nie mwathani ne njaragia na hindi ria ndaria ne hingagia kamburi reke nguhe guoria wi haha thimo iria iratemagwo mundu wa Ngai uria ratwirorera umuthi Ngai uraragia aria maraigaga ndongigia uruga murimu ucio ndungihonwo ni tondu wa ritwa inene thimo icio cirare cia andu athi come on amen cirare cia andu athi wana asifiwe ni andu athi mararagia ti Ngai waritie Ngai wa mothe igatiriri gukorwo nie mwathani ndaria njaragia na ngahingia ogwo ne kuga ti Ngai uraritie ira ti Ngai waritie last month ti Ngai waritie last year Ngai yari aragia na akahingia ndahoya mĩario yothe ĩrĩa ĩraretio nĩ andũ ndĩkahinge no rĩu Ngai aria we mwene na mĩario yake hinge Ngai aragia kũgerera mũnabii wake ndahoya Ngai anjarĩrie na ciugo iria Ngai ekwaria ũrĩa mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũtwerorera Ngai arohingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ gũkorwo niĩ Ngai ndaria njaragia na ngahingia mĩario ya andũ ndĩkũhinga no ya Ngai nĩkũhinga arĩa moigire kwanyu nĩ kwagĩa kĩrumi kĩa mĩrimũ acio marĩ andũ na Ngai nĩekwaria oige thire nehinge atĩ nĩ gũkorwo niĩ ndaria ndĩ Ngai njaragia na gukahinga na rekorwo Ngai no ari iguru riaku oige we ni ukuona wira oige we ni uguthie murimo oige we ndugucoka gukomba andu ni waihoretie mathire maingi no Ngai ari uge we thire waku ni wathira na Ngai ari kiugo gake kioiga aragia na gukahinga ndahoya urathi wa Ngai urohinga iguru ria miturire yanyu ndahoya urathi wa Ngai urohinga iguru ria ciana ciaku ndahoya Ngai arie uria kwaria iguru ria biashara yaku uhinge amen come on ni gukorwo undu uria njaritie ni nguhingia o matuko-ini manyu he handu utegwetereria ini tacoke hau iguru gwa rugongo ni gukorwo nie mwathani njaragia na ndaria ngahingia uria njugite itekwetereria uria nie Ngai njugite itekwetereria ni maundu maingi muno kamburi twanerirwo na tukaheo duration ya kuheo tugetererio ona ringi ugakora muthenya ucio urari uneyo kana uheo ni wateririo no kioka Ngai gekoiga atiriri nie Ngai ndaria ndietagiriria ni wetereire miaka mingi no ni tondu ni muhunjia wanyu waretie no uria aretie meciria make no kahe munabii wa kurathiire no uria arathete meciria make ahoya rĩu kuma ũmũthĩ Ngai ahũthĩre mũnabii wake Patrick ũrĩa kũhũthĩrwo nĩ Ngai Ngai ndagetererie mwathani arogocwo nĩwetereire kĩhiko mĩaka mĩingĩ nĩwetereire wĩra mĩaka mĩingĩ nĩwetereire maũndũ manene mĩaka mĩingĩ no rĩu Ngai aroiga atĩrĩrĩ ũrĩa kwaria iguru riaku undu ucio ndugwetererio ndahoya divine speed ya Ngai ya gutengeria maundu maria mategwetererio thiini wa muturire waku thiini wa maisha maku thiini wa ritwa ria Jesu amen tuthi na mbere ni gukorwo undu uria njaritie ni gukorwo ni undu uria Ngai njaritie ni nguhingia o matuko-ini manyu undu ucio nguhingia matuko-ini manyu tathikiriria o matuko-ini manyu matuko maitu kamburi-ri ni mo maya ni mahindi ria wina withi ini iri munyona tutaranyita niki nganyita mwaki niki matuko maku kamburi ni mo maya ni maya urona ti mahindi ria weta mutirima ni mo maya turi ni mahindi no wena hinya Bwana asifiwe matuko maku ni maya we ongiorio na mwanake kwa hindi utakorio aya ndugake murume ndetangĩũrio Bwana asifiwe Bwana kaende ũngĩũria mũirĩtu akũrio rũga atĩa baba awa matuko maku nĩ maya hĩndĩ ũngĩgĩa ngari wage bata wa ngari ĩyo tondũ no ũkorirwo na ndereba na nĩ ũmwĩre ndĩrenda gũthiĩ Gatanga tondũ na ndũngĩmenya njĩra
na mura wakinyaga tangoria kwa Patrick niguo kwa moro wa Mwangi tondu we na ndongiririkana ni tondu we mukuru amen wana asifiwe amen matuko-ini maya ugatia harauga atiri ni gukorwo undu uria njaritie ni nguhingia matuko-ini maya ndahoera mundu umwe wi haha umwe gutwirorera nginya no kuhingiria kioneki giaku na urathi wa naratherwo matuko-ini maya ukae kugia kirathimo ukuru waku ukaga bata wake gia matuko-ini maya maku matuko ma withe matuko ma we na hinya nayo ngekenerera kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu akorwo kwi mundu umwe agekore kirathimo matuko-ini maya ma withe thiini wa ritwa ria Jesu inyuĩ rũrĩrĩ rũremi nĩ mwathani mwene hinya wothe waiga ũguo nĩ mwathani munene waiga ũguo mwene hinya wothe rĩu andũ aya aremi nĩ aya rĩrĩ maratũtemaga thimo andũ aya maratunaga thimo andũ aya marigatũtingĩgĩa Ngai aramarikania kamera nĩ kũrĩ na cioneki kũhinga matuko-ini maya tũrĩ ma wĩthĩ ũyũ witũ ũguo nĩkuo kambuni-inĩ ĩno ndwarithie ngari ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ mwĩthĩ ngaga kũmĩtwarithia ndĩ na mĩaka 50 ndĩmĩtwarithia thaa ici ndĩ na 33 hallelujah be to God tete akangwĩre nĩ Masara nĩ akenire nĩ kũgĩa mwana ũkũrũ-inĩ no ndakenire tondu ni angerirĩirie kũgĩa ciana ndũgĩciara wĩna na ite atĩ ningĩ mũkĩhanane na ũrĩa wagĩciarire na mĩaka 20 ĩni harĩ ona gathĩna tondu rĩu akorwo nĩ akĩire mwana ũngĩ rĩ ndagĩire no igua mathĩo nĩ harĩ handũ agĩire mwana ũngĩ nĩngwĩka research ya mũndũ na mĩaka na ite nĩ wega nĩ matuko-ini maya eke tũrathimo matuko-ini maya irathimo cia ũkũrũ-inĩ rĩ tiũkaga wega tũthira mbere ningĩ ũcio warĩ Ibrahimu ithuĩ tũtiĩtagwo Ibrahimu tũthikĩrĩria ĩkauga atĩrĩrĩ 26 mwathani akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ta rora andũ a Isiraeli maroiga atĩrĩ cioneki iria mũndũ ũyũ arona ikahinga tene naguo ũrathi ũrĩa araratha ũkahinga matuko-ini maingĩ mathira nĩ kũrĩ na andũ mũkambũri thaa ici makoretwo magĩtwarĩrio ũguo nĩ kũhũthia na kũnyenya na no igua ngĩmauga tarora ona nĩguo meranaga tarora ũyũ akagũrakaria mũkũrũ mũno na iromo ũyũ akahika nginya ũtuagwo tũmarĩtwa wa gacati tondũ ũkorwo na kamwe niĩ ngwĩra hĩndĩ ndathiĩ na cati ĩmwe na mũbuto ũmwe wa mburu mĩeri 6 Jesu nĩ sande cigana kanitha nginya ndenda wa mburu na ti mwaki ĩndĩ mwe ndahĩtũkire he mũndũ akiuga sky ngĩrigua rĩu nĩ gũthioma githĩ nĩ mburu wende mabiũ ĩyo no thimo akendeva no mũthĩ ũtwĩkĩraga cia magarũra agĩtagwo akĩrĩ matuko-ini maya matuko-ini maya nĩ matuko-ini maya mwathani arogocwo amen aruga ati tarora nĩ kũrĩ meranaga ati tarora ndarĩ ahika na ndakahika ũyũ ndangĩtũria mũciĩ ũyũ anga ndangĩka nĩ kũrĩ andũ meranaga mĩario ĩyo ona nĩ kũrĩ andũ mugaga atĩ cioneki ikahinga matuko ma tene atĩ na kũu mĩaka mĩingĩ nĩguo anga ũyũ agakenera kĩrathimo no kĩo kĩa Ngai kauga atĩrĩ mweri wa 26 26 tũthome rĩngĩ mweri wa 26 mwathani akĩnjĩra atĩrĩ mweri wa 28 no ũhoro no mere atĩrĩ acio marauga tarora acio marakuonanĩrĩria acio mararia ũhoro wacio nĩki cikahinga mathutha matuko maingĩ magoka acio maroiga atĩ acio maratuna thimo ta mere atĩrĩrĩ mwathani mwene hinya wothe arauga atĩ Ngai nĩu nĩwe ũraria ĩngĩ ndĩrarĩ ya Ngai ĩrarĩ ya mũhunjia wa kwanyu ĩrarĩ ya mũciari ĩrarĩ ya guka wanyu ĩrarĩ ya tataguo no rĩu Ngai mwene hinya wothe arauga atĩrĩ atĩa atĩ gũtirĩ mũgambo wake ũgacoka gwetererio Ngai mwathani arogocwo nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩingĩ mũno yetereirio nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩingĩ mũno yarĩtio na tũgaikara twetereirie no Ngai arauga mwene hinya wothe o hinya wa Ngai ũrĩa wa gwĩka ũrĩa unangaga irema na ithũngũri rĩu Ngai arauga gũtirĩ mũgambo
wake ono mwe ugacoka gwetererio omothe mugambo uria ngwekereria haha ni mugambo wa Ngai tondu Ngai niwe wete ndumiriri ino na mugambo wa Ngai ndugwetererio. Amen. Mugambo o wothe uria aritie ni ukuhingio uguo niguo mwathani Ngai oiga wothe oiga Ngai mwene hinya wothe oiga mugambo uria wothe aritie mugambo ucio ni ukuhinga na utoka gukurathira na ngoratha ta mundu utumetwo ni Ngai ni Ezekieli wa muthenya wa umuthi uria Ngai atumite haha na akanjira ngwire ati riu we ni ukugia mucii we ni ukugia nyumba we ni ukumbuka we ni ukwendia property we ni ukuriha mathire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu we na mugambo waku makwe Ngai mugambo wengi yothe eretereirio neraikarite na mugambo wa umuthi umete kwi Ngai akanjira ngwire riu we ni ukugia we ni ugutuika we ni ukumbuka ni ukwendia property eogeretie kwendia mahinda maraya na ndũmĩendetie thimo icio ciothe Ngai uga nĩegũcinina hinya nĩegũciagithia bata. Amen. He hĩndĩ thimo icio irarĩ na bata tondu ũrĩa mararagia kũrarĩ guo cikoneka ciĩna bata no rĩ kuma ũmũthĩ Ngai nĩegũciagithia bata nĩ tondu thimo icio nĩegũcinina na egũkũhe kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhoya. Ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ta mũnabii wa Ngai mwathani arogithia thimo ciothe ciaragia mũgarũ nawe ciagũkũiguithia thoni mbere ya andũ nĩ kũringĩcie thoni ndikani ũrĩ wekora handũ mũndũ akahunjia nawe kana andũ magatheka makĩgeithania high five nginya gũkahonokwo na nĩ wora unwo thimo Bwana asifiwe. Amen. No Ngai uga nĩekũnina thimo icio hinya na arĩ korwo Ngai no aciagithie hinya na gũkũhe kĩu ũkoretwo ũkĩhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thimo icio cituĩke cia tũhũ wa tũhũ igathimũrwo ikaga gũthiomaranio tondũ Ngai nĩacituĩte cia tũhũ nĩgũkũhingĩria ũrĩa we ũkwendete kiugo kĩa Ngai kĩoiga rĩu nĩngũka kũhingia cioneki na ũrathi nĩma nĩ ũrathĩirwo ona mwaka ũkĩrũga nĩ warathĩirwo na ũndũ ũcio ndũhingĩte mwathani arokũhingĩria thimo cio na manua mao mage bata rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nakĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩ mĩario Ngai aria ati Ngai aria ũrĩa aria nĩ kũhingaga ũguo nĩ kuga he hĩndĩ Ngai atararĩtie he hĩndĩ Ngai arakoragwo akirĩte no rĩu mũthĩ nĩ ekwaria ndahoya Ngai ari igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ mũndũ ũmwe aratwĩrorera Ngai ari igũrũ rĩake auge rĩu mũndũ ũyũ nĩ ndanina thimo ici hinya rĩu nĩ ngũmũhingĩria merirĩria make tondũ nĩ matukũ maingĩ nĩ marahĩtũkĩte marĩa tũtaregwatĩrĩte rĩu kuma ũmũthĩ thiĩ wĩgwatĩre thiĩ ũkagie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na Ngai aronina hinya thimo ciothe unĩtwo nĩ tondũ wa kuonwo wĩ mũndũ wa Ngai wĩ mũhonoki ũkaunwo thimo Ngai arocinina hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu acoke akĩahingie cioneki nĩ wanona niĩ Ngamburi ndanarota ndĩ nyũmba kana ngona ndina gĩkari kĩnene ndina kanitha mũnene ndina macini no ona mũthĩ ũgakora ndũrĩ wagĩa rĩu Ngai arauga ũmũthĩ cioneki icio nĩ ciekũhingia na Ngai auga nĩoiga Ngai akiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ twĩ chanero-inĩ ĩno nĩekũhingia cioneki na ũrathi ũrĩa woneka wĩ wa tũhũ Ngai nĩekũũhingia Ngai aromũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nacio thimo iria mwanaunwo nĩ bamĩrĩ cianyu iria mwanaunwo nĩ andũ a itũũra Ngai arociagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ngai twanaunwo thimo gathuri twanaunwo thimo na kuonanĩrio na iromo na ũguo Gĩkũyũ kĩega kiuga atĩ na kũringĩrwo mĩnjũri no Ngai nake ndahana mũndũ nĩ wega ũhoe. Amen. Eka tũhoe nawe. Amen. Nĩ tana wande maririkanie every Wednesday tukoragwo na mahoya na huduma kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa ithatũ nginya hwainĩ mathaa ma kũrĩkia ndiugaga rĩmwe kwa ngima nginya thaa mũgwanja mũndũ wa na tondũ wĩra Ngai nĩaheire njugaga niĩ ndikũrora mathaa ndĩũrutaga itekũrora riũa koguo every Wednesday tukoragwo harĩa kanitha-inĩ Zimmerman tũgĩtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩa Priesthood Fellowship Church na nĩkuo tũkoragwo tũgĩtungatĩra Ngai na huduma na tũkahoera andũ na hoyagĩra andũ maũndũ marĩa manjĩraga ndĩmahoere ndirĩ ndera mũndũ Ngai aranjĩra ũũ ũkaũnjĩra ũrĩa tũhoe tukahoya na mwathani ageka kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Zimmerman.
eketwoe na tukuhani tondu ni kuri na thimo koretwo kiuno ni andu arata ona muthuri kana mutumia ona kana na muciaranirwo nao riu umuthi Ngai wa negukinya thimo cio mwisho negucikinya na kuhingia uria kwirire mwathani mwega ni twoka mbere yaku twoka gucokia ngatho tondu wa hinya na wendo waku Ngai na wakigo kiria watuhe muthenya wa umuthi Jehova Ngai ni ndarekereria ndumiriri yaku kuringana na uria ukundumite mwathani Jehova nari korona wike mwathani toria waiga he hindiria ukaria uria ukaria ndu cio ndugaikara na ndugetererio riu mwathani ari iguru ria mundu umwe murwaru witikire ahone Ngai ari iguru ria mundu wina mathiri witikire marihike mwathani ari iguru ria mundu tari wira witikire augie Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri mundu wethete maratathi ma guthie nja mwathani ni kuremete riu ari iguru riake no ndu cio ndugetererio Jehova thiini wa ritwa ria Jesu wanjaririe na wanjira ati ni ukoni na hinya mwathani thimo iria ciothe twanoinwo ni andu ni na thimo cia kwagithio bata mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thimo iria twanoinwo ati tutire wira kana tufutagwo twandika tugifutagwo kana tuhika tukihikokagwo tuhikanagia tugiteanaga tukoragwo tuigaga mawira magithiraga thimo icio ciothe Ngai ciagithie bata mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na weka uguo monogocirwo gucokerera we wakigo ni we Ngai mwene hinya wothe na uria ugite ni ukuhingia gituhingirie mwathani na weka uguo monogocirwo gucokerera ori nire aku Ngai the Ngai morio na Ngai roho muthiri kuhoya ona gwitikia amen amen ucio niguo mwisho waku no thimo wana mu thimo na muthuri waku na mutumia waku na ciana ciaku itura andu mumonagwo thimo nginya na kioro kiria makite ko ni tondu shaitani ndari thoni shaitani ndari hadafu no maduko matwira ati ni ihinda riri matuko-ini maya turi Ngai twamurathime muno na mwike wega mutungatiri tuhe namba yaku namba ya Reverend Patrick ni 0703 862 wahurira ni njoyaga ni njokagia message niguo tukirute wira wa Ngai amen 0703 862 niyo namba ya Reverend Patrick 0723023664 nayo niyo namba ya mitambo yandikio kiigaga na Ngai witũ amũrathime amen thank you amen shalom niturugamirwo ni kambuni ya Golden Ridge Well mehara Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Folithi ya Kasarani nani marathondeka mundu makamutura muno toguo na Patrick hana niho gathuri uturitwo niguo na niju urare haria hana umi Golden Ridge Well na ni maragenia muno na njokie ngatho ni undu andũ makoretwo makihura thimu anake na iritu anini aria makoretwo magithie kuria kana no mebundithie wira ucio hau na ni ndirehoka agoro ndirahitia muno kuri makambiriria muthenya wa Jumatatu o thiku icio igiri tukoretwo tukiaririria uhoro wa Golden Ridge Well na marafundithania barber shop, hair dressing, all types of nails, pedicure, makeups na manicure na facial na massage na body scrub na waxing kwaja hu massage haja kaga umira kumoyo akaigwa watugo wega kainuka wekana na kuria Golden Ridge Well gutikoragwo na makiria ma massage ni professional ndio ni kuri kundu kungi ni ukoraga makiria ma massage ni beyond massage ukoraga you twikire tempted ndiranyita guku urekwo massage mariamo mega massage godri ngegothira kigo kiu na ngikuhudira professional ndiranyita na nimekaga indo cietagwo waxing na namba ya thimu ni 0792 546221 twara mwana hau yatie wikara mucie wikara mucie gutuciaraga maundu mega especially ciana iria cirikitie cukuru thutha uyu na ni murakiona muhuro uria turi Ngai twamurathime na mwike wega